Rĩu Wahu wa Karĩithi nĩatiga andũ na ahũthĩri a nenda megegeire thutha wake kũrekereria recent update na gũ-confirm ndeto ciao iria ikoretwo igĩthiũrũrũkio social media. Mafans make makĩnotice ũgarũrũku mũnene gatagatĩ ka Wahu na mũthuri wake DJ Mac D, harĩa Wahu atharĩtie mbica cia Mac D nenda-inĩ ciake oho na thenema kana video ciao me hamwe across her social media pages ciothe, harĩa something so shocking happened thutha wa Wahu gũcenjia na kũruta rĩtwa rĩa mũthuri wake ũrĩa etanagia nake kuma meke ũhiki wao na gũcokia rĩtwa rĩa baba wao Karĩithi, something that has been disturbing akenya aingĩ arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra erĩ aya, hoping nĩmakuona makiuga me hamwe kana makĩaria me hamwe na gũtheria ndeto ici, amwe magĩthiĩ nenda-inĩ ciao na kũmoria directly nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. But shock to many, Wahu wa Karĩithi rĩu nĩarĩtie na directly agĩkorwo akĩ address ndeto ici ciĩgiĩ separation yake na Mac D, harĩa eyumĩrĩtie na kũrekereria gathenema gake akĩonania atarĩ kana akĩonekana atarĩ na mbete ya ũhiki thikũ nini tu thutha wake gũkorwo akĩonania mbete ĩyo publicly video-inĩ iria akoretwo akĩrekereria recently kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, harĩa mbete ĩyo ĩrakĩonekanaga wega. But in this particular video nĩ ĩrĩa arekereirie, Wahu is not wearing her wedding ring, harĩa mafans make were quick to notice ndeto ĩno, Wahu agĩ confirm it is what it is thutha wake kana thutha wa fan wake kuga nani ameona babe wa Mac D hana ring, beautiful girl. Wahu wa Karĩithi akiuga wameona Wahu finally akĩ address ũndũ ũyũ akĩonania it is now clear all is not okay, gĩtũmi kĩngĩtũma arute mbete yake, harĩa gĩkundi kĩmwe kĩa mafans make meyumĩrĩtie in defense makiuga Wahu no akorwo arutĩte mbete ĩno for other reasons, kuona mũndũ no anore kĩara na mbete yage kũiganĩra rĩngĩ, amwe makiuga Wahu is attempting to sell her brand name ta Wahu wa Karĩithi brand yake ĩtagũkuruhanio na mũthuri wake Mac D. Wahu agĩthiĩ na mbere kũmenyithia mafans make atĩ very soon nĩegũkorwo akĩaria na kũrekereria video mũtambo-inĩ wake wa YouTube, na ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe nĩ gũtwĩkĩra video ũkamũkagĩra ũrĩ wa mbere.